Come le mette che da Stacy. Ulia kumanyitithania na Stacy. Kinyonyo, katoka kinyonyo. Akakuingilia. Ngori ule kama eno ana iteke. Hai. No kidogo tu hiki. Na itekeire na mwanake toyo nakorwo ni kura onakorwo tukwirwo ni body shaming ire ona no monane na itekeire gikaruta ngirathi magagori wala kuona itekeire gethi gukisi Stacy no maremererwo magaga makwa mete make kereme kyangi ngamuririkana video ino ni sponsored ni Odibet mutikagie mwaje kuri heemaaa ma sex affairs gutara mwiritu ucio we wanakorwo kihiko-ini niereke ngwire kuringana na experience ĩrĩa ngoretwo nayo wataguerwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ mwarĩ wa ithe witũ gathemba nĩ mwarĩ wanyu athi ũtaguerwo mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũyũ no ngũrenge rap is a beautifully rap uga hena ngũkũ ĩkĩ Botobe turekie maundu ma mataro lap no monie odi ha kanyonyo-ini lap ningĩ twaguthoma ingĩthoma ibo indo indo na indo atorega lap is a beautiful thing uko na wega na Waithaka twenda kiuria thĩinĩ nĩ vest kana nĩ bra rĩu atara Stacy atia omĩrĩrie kĩhiko na nĩ araiga atĩ mwanake nĩ agia na tangĩũrũra mũno ena tũirĩtu tũingĩ mũno tũrarĩ pero no orerwo mũthuri akainũka sharp nĩ onorerwo mũthuri tondũ rĩu rĩ nĩ ũrĩ gĩtũgũta na banga na wĩna orere nĩ weterere onorerwo ũtũgũte kagua arĩa nĩ kũnora nĩ arĩa nĩ kũnora koguo ndũgakorwo atĩ na kĩangĩa naguo mũrimũ kana gũtitũraga mũrimũ wa kĩ agũgwatanio aca mũkingo nyitaga nyũmba na ngari inaguo mũrimũ na nĩ mũroretwo igũrũ nĩ Stacy mũkĩmwĩra atĩ nĩ ũndũ emenyerere mĩrimũ na nake nĩ kũmenya mũndũ wĩna mũrimũ ũkamba ũkanyita ũguo ũgathikia waigua na nĩ kũritũ gũkĩra haha thutha rĩu nĩ kwega menya ũcio ca anake nĩ makinyire ataguerwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ reke tũke sawa anyitaga makari na manyũmba rĩrĩa kũigua mũndũ mũrwaru rĩ we kĩrĩa ĩno supagonoria ewe takĩrĩ njũru na mũndũ ũtarĩ akĩrĩ bara mũtirĩ nĩ mabara we niko nĩ wararĩria andũ ũguo ũcio nĩ niko arauga ũguo Ngai no wamenya nyamũ ĩno ĩtagwo Odibet nĩ international na meciririe metha andũ mena hakiri mũndũ mũgima mũndũrũme mũgima atuĩke ambassador ta ũyũ waigua ndeto iria nacio cia kũnorwo rĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ influencer ciagire we ũrona atĩa mĩario yaku wĩ ta mũthuri
Cokiria. O debate mara Kwa horo wa mufira na tutiramia ndo haria mekuingiria mufira goal. Tunagawana. Hao ni waine, wacha tuchukue slice mbili. Ine maisha kwagera andu a Ngai na Ngai ateithia aria matari amonekanire tondu ni ni hivyo hawezi wale wa chakula hata bani urite muno ni ukumiuriri it's too much Amamea Mavaliru namo. Chukua hii, alafu kata Stacy achukue. Sisi tunyitira nini tuli? Sisi tunyitira. Kana wote kole ya grogo. Ni matare mulimo. Kuta nikupatie. Stacy na sasa ni yako nikupatie. Ateroga ande. Adoda mena supergonoria. Ndo tale ne kwa. Umekula tu kama mtu. Moja kama moja Kim. Hapo ndo raul. Leo ateru tutu. Ndio yako ya nini? No, aria. Ndio yako ya. Enyo mweka ga TikTok mugaturiha. Otra moka. Pero le de. No Castro ni YouTube yako iragutirwo. imagine Ni kuiya, nikio taruga ukaoherere ha mitambo ini turute oro ri. Ukaka Leo wako mwenyewe. wameshika katikati rudisha. Twena andu aingi ma. Andu makiri na makiri. Apatia shoki hau. Effect. Bill. Imerudi? Okay. Phyllis Maina. No mathome maritwa mani mafanza kwa doka rumane. No, itati Phyllis Maina. Waithaka and Kagema Muraya pamoja. Ore ni amoi, kanisa ni amoi. Ate mafi muskila. Sauti iko chini. Oh, Sasa Jackie umesalimiwa. poa sana. MC Getodoero. MC Getoero. Poa sana Getoero. Tombwelo. Kitonyelo. Kitoro aruta wira ri. Tondu akora ora ibu citu ciothe. Daruta wa. Bako wira. Nakoragwo. Uni yako na check. Inioro. Ni wale to inio. Tutigire kwa raipo. Riruto haha uraipo. Raipo ri. Aya utumia menanya munene guku ri ni marathiruka rutwo na gukunda. Igekirwo ko. Igekirwo guku. Riu ri inioro riri ri no thie acore haha na haha ni raipo. Rutwo iguta na iguta. Wekirwo guku tondu ri. Akiri. Naona andu magigira lift nawe maume. Oke manine na rera. Atiwo boya mekana Stacy ni Timo na ni boya dem rafiki yangu. Wewe agikilia nyamaza, hakuna kitu. Hebu kuja hapa wewe kwanza agi. Hata wewe taka mtoto wa mtu wa shine. Ati agikilians. Huyo boya mekana Stacy ni Timo. Unaitwa Timo? Huyu ni Tim. Na ni boya dem rafiki yangu. Uongo. Umesikia tunamuita hapo ukaanza kusema. Umesikia mkiniita? Kuja uongee na media. Oh, ni Timo huyu. Ndio Timo. Alafu ule mtiraje da onani he Stacy mataro makwa. Ndio hene